Asante sana DJ J254. Gatondo's fine, man. I'm telling you. Ula tutinde kana sia JB gugatagate ine. Yes. Ugata alo sio theri. Aya doria kaya rumete kanya mumwana kityo. Kuma kwe muthu ni so tarigeta kuria ageire. JB mine. Yes. Anjikareta muno gekana mona. Ona komoibua. Ngwese nacho kire kura masinani. Yes. Kumenya leo na hona yagikinyaga ihinda. You have to retire when your star is still shining. Yes, true. Mkara retire ya jata gwere okerea. Ere igoro. Ate mundo agenda guka no mundo ne guka console. Yes. How do you get there? I'm telling you. Ewa ngakora ni mundo ikareza kore masinani tathurera makokore masinani werore ko munene. Do ya thuri by the way na kore ko mundu ina kanyamu gake rege ona nerika ko kore guthie tondu riu ri do rithia ng'ombe tondu kwina mundu wa kurithia ni wandikite mundu exactly na ni arereha na iria riria araruta kama na rege wina tumacani hau yes kana tumaundu wekaga wina gatuka gaku akoroko gakwendia handi we haria zimbiti na kina indo iria ingi thiru kuwa na maira macio tiweti we urutaga we wira waku ni wagurura kindu gitagwo accounts yes uga atia account ira uga atia wa nwe cyo iragura munene wakura mathabu maraingira atia na kumahura kamoria tere nguragia tere mungania ng'ombe cia renga irio guo ndiki kai korare irio cia ng'ombe akaugaza muthe niki umuthe mamu atwirire hena ageni na oi akinjira ndimutigirie rita mugwanja gogo iria ri mucie awatigire na zena ngwe cia ne irio rare cia ng'ombe asa kwina ageni mucie ni ndona ni cia renga to message ndamukira ri ndona karia ni kanyiha atigire na thena we ni tugukiaria ukora thimu wege ore mucie yes ukoya thimu wege ndo ne tha ithatu mutumia ndakiumire tondu atumia ne makona hinya miaka iyo mutumia ne mbire ne thiagire kuria mahandi ya ne kwari ahandi yo kamuhurira umuria wa wangui mwathani agocwo ameni ni ukinyire ndakoro ndakinyo uguo ona ndarora thimu ndona ni woraho ndari goyo kayara nyona ngeingira ni no guko yangu kura ndakoro ndarikia kunya cokoretira ukundugeire ukunjigeire ha ni ndakoro ndanyua ona heta tutuma dio kana wanengererio tutuma hetu hau uguo ni ndaria ni ndize kila kindu uragia kuona kuhana atia gutire na uto niko ndakiingira ndureke nyambe ndurange mathabura maikarite maira ndigũkwita no kwina thimiti uraingira na cuma cia waitwero iratonya na ningwirite kandere turehagira tucuhirehe irarehe no mwana ki uria ungirehaga ndoe mutiri wago muhurire tondu ni ndiragwo irando ni irathira mucie yes mutibia kuria na riwe na bere ukibangite atia ni andiro ndo bangite munene ngwicia ni ngumira thiare akinyuthi nyambenga munyonjure ndiciguku gwenderu ndiraigwa cigetheca uguo no guo wira wake ri wangiri ciake wira wake muri na muthenya ucio tika kuhura thimu ni guthie kwenjwo horo wathira yes ai mahau ri riu wathie kuria kinyuthi ri wira wake no arikia gukenjwo riu ni kugia iretu acio akumuthambia yes ucio ni wira ngora munene akireka go nginya ndwara cia moko na cia maguru arengwo ndwara nduri maguru ndangikinyira kuria zi na kumuthwa na guko rungu akiaragia na tuiretu tu maito uthondeka ngaigua wega ajerire mundu akonya mwino mwitaga scrub ati ni hinguraga ajirize ni uri haka tuciore tu twako tutigarite kihara-ini tuire keritu kama ni wagere ni ni ndeciragia andu akuiria njuiriri rekenya njuo ngurutu oguo ngienjetu na nguaga atiri hau kihara-ini wega ri hau kihara-ri nono rageretie buraci hindi wengi tageria buraci kamuthega kahinga maithogu buraci gerete kihara iguru mundu ucio heaven in earth mundu ucio kuri ari buraci gerete kihara iguru na ndio kwanya ni hake spirit ndio spirit kana ita go spirit ndio yapa kuhehia ukigererio hau kihara-ini riu na mundu akirite ugu
ahorerete ahingite nete toro nete toro na guthonde kwa acokia moyo mutwe kahora no wende kegerekwo Francis tu no weragerio hau atiri kiru kingi iri tugathie kweheria rega ukagwa muri atiriri wakeheria na ihenya ogwe na ndikiri kundu ndirathie niki Ngora gukora Grace burende kwaga wena tuindo twaku wena kanyamu gaku wibange ugathie kinya thio ikara mathaa matatu na gutire mundu ngikuruta ku athia kinya nyamu itagwo spa athuri acio ukumugora ku na masauna acoka ima hau ri athie guthambithia ngari akaruta ngatheti ciothe ithatu uigua gakira muthambia atiriri mwanake tamba uka bodia guthambia bauke uka ndoria atiriri aya maiga acimbio riu na ndiguthira ri iguthira twi muoyo kana turi akuo mwanake ndo nginya horo wa siasa onake akarada kuigua horo wa mubira Man City na thambagia ngari handu mathambagia ngari handu meguikara thi tika awozizi wona tuthambagiria na guku atikana kundu handu hena muhatikano athambagia handu guikara thi na reherwo gikombe gia cai kana juici hau ni ho athambagiria handu angiria kanyamu kuma hau irage no tuthimu haro keiro we mwega wagi atiriri ni ubokerire ati namba igiri kwa ceriwo ni gukinya giki oguo wona wabokera ri ugithie ri uhitukire kuria mwena na wa Gikuyu ningukuhe namba huria muthuri we hau umuitire 60 ethimiti meuko 60 ni mbere akikinyete kuria kiria kuria hardware-ini yes na akahuria mutumia wake wambo guangu guaga atiriri nirakorwo ndaria na Keiru na tondu rio guyuka na mihuko 400 ri ndakimwira atiriri ambeite mihuko 60 kwa ithe wa Wanjiru nene kwoguo eguka na kiria na thiribote niwe kurehe ni ndio haha ndikiumakaririo go nie nende ndakorwo ndarikia kwenjwo na igu atire ke thambithia matakaya yonde haha thambagiria ngari na kamutumia tondu no akara riu ni ukionira kindu gia ukiria ukiuria kana ningionire kindu gia ukiria ni kingirite sausage igiri haha tha historia ndio oli ele araje sausage igiri awara sausage igiri mundu oi kaire tu ai tu rugaga ku ni akoi akoi nginya ritwa wajirio witagwo Rusia jitagwo Rusia kwanyu niku agwitire kangima kangima kuria kwa muthuri murata wakwa wetagwo Michuki wirigite kurukio ni mwathani ona kuma gwito guthie kwa keri hati haraihu muno no riu ni ndinakimukorerera tondu ndikiri mukuru muno kugwe muthuri twaruta wira nake wakagwa kanju guku Nairobi wetagwo muciri wa Davai ni umuwi muciri wa Davai ai ndienda igwa ritwa riu ndikarite ku muno muthudogo no ndungikorwo te kumumenya muthuri wa wari muraihu mweru kaire tukarajero 1995 maruta kera 1980 waro na meira bode kikuba primo no ngoro ta moyo ya mesoka kati moyo ya kale koigo kaigu ako ta kwa mesoka na waitora rimwe ko ta moyo teka tiriri Rusia niki bina hau no ndona wena sausage na sausage na hena kamucere ga tumiji na hena gatheri ni uruga matumbi iyo na matumbi no ngurugire ungienda ukwenda mari kuriria kuhurwo kana ria ngwenda ria metagwo macho na ni ngukwira uri guthondekera ugwika atiriri ngithi ndiona nginya ina mukorobia hau ikatiriri hura itumbi anyita ahura itumbi ri ukambe kurikira riko rihurira gikwikira-ini urihurira gikombe-ini handu era gukuonia uria athuri aithu akorwo turiaga ucoke mukorobia ri urenge maita meri no urenga maita meri ruta kibugu anyita uigire rugio iguru anyita
Coka wona thutha wa ndagika 2 ri itumbĩ rĩrĩ arĩ harĩa karima-inĩ wale kama ngorobia arukarekererie muno unekereria na unekererie sausage igiri muthenya wake rwaka ruthaisia rwaka giria guthambia ngari aumirio harĩa runda rĩu aratuĩkania rĩ rwaka kinyuthi nĩ athire nĩ ajirwo rĩu rwaka rĩu kũu nĩkuo aratuĩkania na ngirĩte ũũ no gũcemania na athuri ũĩ athuri ũĩ kũmoria kĩmoria atĩrĩrĩ ithe wa Njugu ngũragia atĩrĩrĩ ule muthuri uyu murata waku twaturaga nake kuria kiri ari govu ri harĩa kiri ari kuria Muthaiga ri uyu wari kuria kwa ministry wa mwitaga au no amuririkana ithirwa muririkana uyu twetaga Michael twetaga kuhohoro wake ngũragia atĩrĩrĩ ahuruka ri tondu ndacokire ngĩigua mukana arendia kĩeha ri nĩendirie ndeto ni digo disiguita wega i we akiro ikara guku na ndina zungu maroka no ndireciria ndiyere ya muico na ndaiguire tagitathire thuru tacatigire kwendia na mutumia ucio no tumuone tondu riu ri ndina zungu maroka ai na mararehwo ni my son gwiciria no gethe ndigiaga mundu ngimumenya ungituhe namba ciake ndui mongai wakwa turaga ruraya na ndiramwirite ngamwira ambe acoke na guku ndirona riu ri mugenderero aragenda ri ndirona te kuhikia muthungu na kuna ndironaga ambe acoke na guku okyo ne buiru uyu ratukenia guku tondu andu ni magirire muno orakana ona uyu mundu ina kanyamu gake uyu mundu ina kanyamu gake we wage kanyamu gaku wa itangari wage kanyamu gaku rangu no kuria guku ate ukira wanyita ukara giothe ya inspiration yaku ari koragwo egacari tanu wenda kwira ari koragwo egacari warwaka ciake na mori urega uhoro wa mori ndira thuri ake arika riaku ri uraigua maundu maria mararia haria mundu atinda ngari iria by the way muthuri ucio aratwarithia acenjagia ngari oro ukura turaga na TX ambire na TX ndetagwo na itabai ukite ugwa twaranite na nginya riu 165 uiguaga ate hena mundu ate acenjagia ngari na namba ndi acenjagia ngari mutokaya ndi acenjagia mutokaya o mwaka no thutha wa miaka iri agacenjia agacenjia mutaka aka upgrade o uri ari nago ka upgrade iyo hau iga iguru no ikara ogwo aga kwivanga ri we no uri koragwo hau kire no uri rutaga hurumbaru o kire ni yaku etagwo ndui etagwo hardware ni yaku no uri banga hurumbaru nja na ihato kuruta thimiti mwira mutumia waku na ndukihuya thimiti ucio miaka iri soka kwa komi kona acha nuko kwa kiguo gya thoni ikawa nice roko huroka no nginya wibange athuki acio makoo mebangite muno by the way I admire them umakora na guku uguo by the way takia burud mundu akirite ga short sleeve na kafura na iguru na Saturday ni mekiraga munyeni Saturday ekiraga kubia keho gekiragwo ka white ni kwekirite o kanini uguo we na brim jaga muno by the way kena nginya ga strip ha uguo ka black onyita ekirite kau agacoka agekira gacati ka mahua na sneakers na kapantika ito kapantika na ito pants pants jaga mavuto mwega kamuvuto ka light ka white uguo mundu ucio mbaire kamukwanju na kamukwanju athi uguo aikitie kaguru kamwe mbere acoka kaima V8 anogora kuwa no ikuite sawa wacho kona ni kuria ke makome no tories ni makona kanyamu kake mendagirio ni kinyambi kariko kanyamu kake mundu ekiraga njohi nduru kaiga no o kanyua njohi na ndo ambeta o Texas Rangers ogora akunoro guo akudari tele magacoka kahinga gaikia muko na thĩinĩ ka whisky
whisky akakunda whisky Ndanywa joy wenda okugwa kamucamo kau kanu ndanywa joy ndane kindu genge we kunywa kau ne kwa imbire na komuci yes wanyita na top of range ya whisky ndo imbire na ekira hau kana ekirirwo hau na ndungicama we ndungicama na ndeko nina tondu neramenya we ukunekera riu ndi ikaire mwe uthiete kuria guthiaga na ni joy ya goro mugeza kamutuke no moikara ikaro nake kiria aranywa ni akukugurira kiria giothe uranywa na ndenda kunywa na kiria aranywa na ndungihutia athuri acio meho wa mwathani tugakura uguo igakura uguo atuikaga ati we miaka yaku ya ukuru ndu yagitie na maguta no macokire thi wina kanyamu wina kwa ni tuko twa device njira cia gwithondekera maguta taru kionire guku YouTube ngari ranywa kiria ekunywa vodka eni ndawa maundu-ini ma maguta ucio mundu wa ruraya by the way rwe una ruraya kwina shortage ntondu raciendera mahe maguta ma kuigana kwina shortage ya maguta nginya petrol station ciao makio nanya o mametaga gas makiuga gutire by the way leo nyonire ucio nake ri ngari yake yuma itangikuota riwe gutaragiria uria ungeka ati ungehota we save in some situations auga ina itangikuota ndukambikire itari acoka agura mzinga wa vodka aitirira anyita aitirira ndona athie na ngari okuma ta guku guthie Nyeri maguta macio matinge mukinyirie none akinyire tuko ndugite na maundu meru taru let me tell you one thing taru nona bururi wa Kenya taru nona go Shanghai hurirwo marufuku na Shanghai ni ethano ya itwe ka ni ethano ka ni methano ni ethano isethano banyita nyamute yo thirikari aguka ikukoro yukite no twiria wa gikiro ke iguru wore tungirithira nyamute yo by the way na igakorwo ni yo ngari iranywa Shanghai ngari reke thora kunywa Shanghai muthuri urabatara njuko mehutithia kabetoro kanini yanungira oguo ri athuka mutwe ekanywa Shanghai egathie targeti oro maingi be ukoro bacenjetie muthuri we are going to grow gracefully mundu ena kanyamu gake kaurukaga hau ona wacererwo ni ciana ri ugitinda ukigieka aza ona gateko kwetinda gitengerio atekana makohe mahuraga rivoti mbere ateko kwetinda gitengerio ukiri na nguku igite ifiriji ukiri ati mukira mutakiugite niki we nduramakio ndi mukane mokire aza hari afiriza ri he kindu he kanyamu nge marutira maringe kanyamu mundu athiete kuri arathie na ni ciana cia gwirira gwita guka no ti marika guka wa uyu ri tigwa katuraga kwa kamemere ukasi tulikuwa tunasikia ulikuwa unaongea kwa radio huko kwa Kikuyu kwani hizo radio hazikuwa zinalipa mola kula tani mumanya jana hichi uka tai ha ndio cia kuariri karangi wetagia kukona rumu kukarangi eni karangi kuona meko kujaga Rodi kuko ya gutwaraga au asa ni nyumba cia gendi tia de bia jagu mwenda zake Jimmy Walter Denji wa Yuni wainira ani sara mwera riu ndiramenya uratogwega nini gwendete na wikora ihugu ni wendo cio no turaga riu wendo utari fact ona thiko icingiuragia tiriri wendo withika na mwendo waku githura ire no igwe we safe asa thiko ici hari aturi asa no ate koragwo thika mwendo waku akoragwo githura mwecemanagia ri weekend ati tondu we kawira kare urutaga ri gati kurekaga na kuria nake kuria urutaga wira gati kurekaga weekend undu ngihota guthie na ku weekdays ri weekdays no igwaga we safe enda na insecurity no ni ura guthukite nowadays by the way tita tene ona uchumi niguo thukitie biu tene ri ona athuri aingi ri
matakiinokaga na tumia na ciana cia waiguaga muthuri family yo ni aharia kiria ni aharia hetagwo ate haria githunguri haria githiga ni hau githiga by the way no kaiguaga ithe wa mucio cio ri akoragwo guku Nairobi na nwe githiga ni hana Nairobi ni oha no na ruta wira kwa reri no kaigua muthuri ucio ri airuka weekend na mutumia ucio ndari na wasiwasi asa na ciana Sunday acokaga Sunday na Sunday thaa inyanya ni mutumia ni oya tiriri Sunday thaa inyanya ni ihinda ria kumumagaria ona to uguo tu yes Friday oyenyewe ri ahinga wira ni ambataga Friday yes wakire haha githiga kariha agito haha githiga na kainuka na mugate yes na agacoka kainuka na nyama na agacoka kagera broti cia githiga yes agathitũra athuri wenzake hau na githero kuona yes na Sunday thaa inyanya ri na mogoko na mutumia ake mumagaritie wega uguo yes na muthuri agacoka for whole week hedi mwabaithe bia tekuinuka weekend imwe kana igiri na gutire thimu ni kwamba kumwira tena akamwira riu ri kuringana na uria guikaire nyina wa Mbuina ri ndeciria weekend ino none mone kwambata tondu tuna 1 2 3 kuria wira-ini na ngecia ningacererwo koguo weekend ino ne wengi no njage guka njukeri engi ya mweri 27 niguo ngoka na mutumia ucio ndari na wasiwasi ona na nginya ona angikorwo hihe mundu renda kaundu ri na gutire thimu utiare thimu no korwo ni ndaetagwo ya call box buthi ahure kwa wira-ini yes okorwo kwina emergency ahure reverse call exactly kwina emergency yoneka mutumia ucio akahura yes ena namba akahurira buthi-ini akahura reverse call akauga ahurirwo buthi ciakoragwo hakuhi na riri ciakoragwo hakuhi either na nduka kana mukawa andu wikaine yes muthuri ucio nake ni ahuraga thimu akahura thimu muthenya no anyita mathaini ma muthenya yes akera mwene mukaga na mwene nduka atiriri gatumana kwa wa Mbuina omwire thaa kenda na nuthu ri nguhura thimu yes wa Mbuina thaa inyanya na nuthu ri akarugama mbuthi-ini etereire mwendwa wake amuhurire thimu mwendwa mupenzi kipenzi cha roho amuhurire thimu thimu ikagamba kiririri akoya akaigua tiwo kwendagwo agatumwo yes uria kuhurite akamwira ni urona mundu wa kwang'ania hau yes agaikia ritho akaiga akinyitirire oro uguo akaiga thimu thi akagira ucio akamwita makaria Mbuina ikarite hau kenda na nduthu ri muthuri wake agekatia agakihura agakimwira riu uria gukienda uria kwendaga na no igwa ni agithiga yes na muthuri eko Nairobi arutawira kuria kwa reri kana gwa kanju na ni ekuhura wiki ta icio 3 athereinuka na gutire mbara kana ciuria kana na wasiwasi wake ate mutumia ucio atekire ateciria ateka muthuri wake ni obanire kana muthuri eciria ate mutumia wake ni obirwo maundu matemacio gutakiri gutiari thaa ici wi githurai na mwendo waku ethika nduonaga toro ni maragutinda magika ati makinyogonda momenye mera kuu thiini tondu rangiro geciria no nginya akorwo ona ndari nyumba kana okorwo nyumba kwina mundu kuu murume waku ni aikiria mundu ungi uroko aikara nake githurai Digo waiga ati mundu no aikare ruraya nawe wi guku nake murume egithurai mutumia gecia muthuri wake egithurai ni agire na mutumia ungi kuwa igigire exactly nake muthuri nake areciria muka ethika ni obirwo riu kaimanaga na gucina fea yes tondu no nginya ugikome githurai kana agikome thika riu mugutura mucinaga fea yes hindi ungiuka o kawaida tondu we wira waku na biacara yaku na workshop yaku ithika ri we guikarage o hau umage ugathie maguru workshop-ini yaku nake tondu angendagia kiria haria kiria na tumaga mabura na kuria thoko ya kiria ri ya mahiga kana mendagia mbembe na mbembe njiru ri kuria thoko ya githurai ri yes hurukire oha akarokaga hau maguru magacemanagia weekend riu mwanyu no nginya cine bia tondu haraihu nawe ndugana toro asa egutahika na kuhiwa mwiri sio le banite na thukagia mbia cianyu na kumuhurira thimu ira itagwo kiria itagwo yukaga na mbica iriko video call oneo yes yukaga na mbica ni ndagurire thimu ikinyira mbura ngihurira ri ndoyaga thimu ndoyaga nyamu icio
Todo on location. Era ngora ni ngora me adiri. Ya kena agule. Ekapro kanya muyo. Ititwara naga. Oti muthepo mwe. Eti muthepo mo ka na thimwe muthepo mwe. Riu akuhurira ari. Ndikigiranya muyo. Ya ndikigiranya muyo. Ole mwandikagira na kuria. Ikamwira. Riu no ahurire kuhura ni kawaida. Riu athuri mabotirwo muno na nyamu yo. Pero muthuri uge mucie. Muthuri akahura na video call. Ala kuona ng'ombe. Kwira. Ala kwa ni atona tole mucie. Tole mucie we. Ne umire. Aka kama gere ha kiugo-ini kia ng'ombe. Ndukirega wona Monica. Ng'ombe itagwo Monica. Ng'ombe. Tungu haraihu. Hakiri yaku irathiĩte ara. Yes. Na no aiguaniha. Gethega. Ndĩrakwĩra niĩ ngĩonete athuri by the way. Nĩndĩmonete by the way. Ona gwitũ by the way Sunday wakĩonaga Sunday thaa 8 rĩ. Na ti kũraihu ndakwĩra haha Kĩambu kwanyu na nĩ kwega nĩ kũraihu. No nĩ ndaiguaga kwanyu na inyuĩ kwĩ mũndũ warutaga wĩra Nyeri na mũkũrũ-inĩ na ndainũkaga. Ainũkia ngĩ gũtina tigiti. Arokaga weekend. Aigo kwa mũkũrũ-inĩ gũthiĩ. Ndio ndĩrĩa wendo wetagwo wendo. Ti maũndũ maya mangĩ makoretwo mekuo mataramenyeka nĩ marĩkũ. Ati mũthuri aikaraga mweri mũgima atareinũka. Exactly. Kana amenyekaga atĩ weekend ya mbere ya mweri nĩguo agoka. Rĩrĩa agoka. Koguo kũngĩkorwo na ũndũ nginya mũrenda inyuĩ either itũra kana kĩ nĩ mwamenyaga Sunday thaa 8 ya weekend ya mbere ya mweri. Thank you. Nirio mukamwetera bro akiumagario. Na akaumagario ena gatume. Ena kiri na ndoma twa na andu indo iria cienjetu cia mugunda. Na thuri cio ni maikarire miaka miingi muno. Magigakua. Ona amwe mari o muoyo. Na amwe mari o muoyo. Yes. Mari oho. Na ndungigwa cikando. Macoka riu kana wigwa ati ni marareherwo ciana. Riu we buroti ugacoka igwa muthuri waku ku iguru niguo kwina mwana omuhana. Ukombora mukomborete. Ithigo ici nĩ gwathũkire we. Muthuri ũcio rĩ ndũngĩigua cikando kana wĩigua atĩ anga nĩ ekũreheirwo mwana atĩ anga kana nĩ ahikanirie anga nĩ ombanire maũndũ macio ndũngĩmaigua wanyita na kwa gwake nĩ Gĩthĩga na arutaga wĩra Nairobi. Rĩu thaa ici tũraria rĩ as we are speaking buroti o mukomborete ku no ngurire mwana ohano mwana waku ati we muikaraga first floor oigwe third floor kana fourth floor muthuri waku ombanite ku karigire Nĩrokĩire ha mũthuri aca nĩ kwagira kĩhiko kĩrĩa bata tene athuri a hĩndĩ ona atumia rĩ mararĩ bata mũno mararĩ na bata mũno angĩkorwo thaa ta ici nyina ngarĩ ndangĩikara mũkũrwa-inĩ rĩ nawe ũrute wĩra gũkũ rĩ ona ũngĩenda rĩu ũigua atĩ maskando marĩa ũngĩkĩenda kũigua ũmũgwetere tu ndarĩte nyina bũrũri rĩmwe nĩndĩrĩthiĩ Rũraya kũrĩa Amerika kũu twĩtagwo nĩ mũndũ wĩtagwo ũrĩa John Juma ĩmwe na ndĩrona ta ngũthiĩ kũu mũthuri atindaga akĩnjata na nĩanjĩrire nĩekũndĩhera tigiti rĩ nĩngũthiĩ onawe ũthiĩ ũcera ũigua andũ mathiĩte London ũrĩa maiguaga na ndũigua nĩ gũcera ciumia igĩrĩ anjĩrie ngamũkora kũu gĩtigana na thabarĩ tondũ tiwe wetagwo rĩ gĩtigana na thabarĩ gĩkiuga we nĩagĩthiĩ wiki igĩrĩ na no just 2 weeks ũthiĩ ũcoke wĩkenere ũcoke na tete kumatiga mena thina ni ati ni kumatigira kanyamũ ga marĩkĩrĩaga no gũthiĩ by the way akĩrĩ gũthiĩ tu oicera ũkinyithie magũrũ maku bũrũri ũngĩ na thĩ ĩngĩ itiguo no ndekwenda ũguo aca ngora kũu inyuĩ nĩ tũmũĩ nĩũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ twakĩmenyirwo na athuri acio tene gũtakĩrĩ mũndũ ararĩ na ũru na mũndũ gũtirĩ
Gutire mundu rai na uru na mundu nacio wakoraga ati mutumia uyu nake atigo muci niwe wekaga maundu mo wakoraga kwina ng'ombe irarithio busy muno ari ne idolas ginya ciana ati gutire handu ati ciana ikava ukaigwa ati ciana mitigo kwanza ciana icio wacoka ukora ati ciana mitigo miega muno ari ure ari ure ne tonda akirithia na dakiri no ndungiri na maundu mambia ni mahuthire no gutuma ri agagitagia ri etha bari acoke hake maguta wega ri kindu gikiri ni ndumira mbia ni ari gia gutha sudoku na ngiri na mwiritu wa wira ndumira cia ya time ndani ona bundles ndiri agacoka akauma hau riu agagituikania kuria bypass uko hakurio ni ndaniki gitaka wira-ini uko hakurio ni ndaniki muthuri tondu amenya ku bypass arature inwonia ako katika chuo cha ufundi ne training yale technical college technical college bypass training na mwera ikara nyumba maundu maginya ure gukarema na andu magicoka ru magiagira maundu maya ma guikarania bata muthuri ni ukorwara na mutumia waku arare kirabu na wewe nyumba ndurauma nyumba we no gukuria arakuria gathimo gakuria sasa poa sana una feel aje sasa siko baya sana but bado naumwa tu macho ndio tu naona haioni vizuri lakini si ulikunywa dawa nilikunywa dawa na usiongee na watu sana usiongee na watu sana ndio dawa ifanye kazi nukaguru kwenda kudonwo bypass wewe ukaria nadu boro dawa igote kuruta wira agora wikurekerie ukome bypass no ria thimo ndo arakwira ari mathie dawa itheru othorwa thibitari ni neighbors urwarite we nyumba ni we akwiraga ati aima function yoria nilikuwa function ya mfenje papasi mfenje unajua alikuwa na celebrate 10 years pale OJ pale OJ sasa unajua nani best yangu unajua singekosa kwenda hebu imagine ndio mara ya kwanza nimeona Keru Ndio Keru ni ajogire zarebu direct gwera nyumba ageji baba we ndirauma nyumba ndirauma oriri ni uri uraigua maitho mutwe wakanite nake bypass function ya papasi ni technical training institute mena wakara magwinji aihiko ma advisors ma technical advisors au kaya iwo batai itiko na wait ke jete eta ke na TV wale kaya yo amwiri ya te kira na melali no arero ego yoro forori yo overori reda itheru ati kugetwe kirete mutumia muthuri ati eja na muthuri na mutumia eja kana mutumia muthuri mucie mutumia ndakinyete muci atwaine tene na gutia rikinya thimu ni ndakiona kama mami itu matia komaga muthuri babanya atakinyete yes akigirira na nyu muracungira mukamura mami tutithie toro ari gukoraga na guku maine basi umakora makihura gate na iboi na sukuru etha wathanya mura kurwa ikunura maguru ihiko etha uguru spana kihura gate ko ne gate ora disconnect na kiria ndombe etha ndombe ro kana ndondo eyo ndirutaga wira rutaga wira azoe koka kona gendera utuko nduri namba cia iretu a wira tondu kendaga itheru nao mama nake ri nyahoririe thimu amenya kana ni kuhoria kana ni mwaki thirire kana ni naku ndaroya igereire gacikite nduri ne gukinyuite kiria thiribarero
agacikite aire twaira matira koigua otire mundu raigua ani oigua ni basi ni marauma yes korora tare keitho apolo wa jogu kare na gani basi ndei bana kare ndo ndagiuma ja gate yake aretia stulu kaigua kwa guthago ndeciria kirore ndakira ndithiire tongo mbe ukirigwo ne nako koguo niwe akuma ndagaria gwita andu akwa matige komire yes ndio no ni thacigana ha inyanya ndani kana ndai igere inyanya cia weni nari kana igere kana ukigeria ngari ha tondu handu oikaranja muguru ucio ni aigereire ndaratindanira kana wenja kana winaku ona nakwira agikoma aza kana kwira agikoma tondu riu na ngeri ndui na ngeri ngidia kwira kinyamu kihuthite kuhutha na gucekeha na kuhinja kihiko kihijite taki ndakura ria ngirari no noru ri yes aciari ithu matiakomaga asa ona mwaikaraga hau na mwacunga akamwe yake muigagirira uriri o mundu uria wacunga eterire muthuri wake yes ege atia akinya ona akicoka ukuragia ati ndirathire toru atia tondu ni gukuo urakuirwo we ni gukuo urakuirwo mwikarite na muguru mwetereire baba wanyu oke akinye tondu ni guthie ndia guthiite imaga thabari handu mukamuke mweterera agiuke na no kuringana matenda kiuma akiri wika makiuma na andu angi ona ko ni ngari megukomborete nigetha akinye etereirwo hau ta muthamaki ari ureke guteithie ngwire akuigera irio na nyamu itagwo ndui itagwo ja nyamu yo hotpot caigo hau ri wenda gukua wenda gutura muoyo yangu ondoka kumenya wale pata wakua ona uko matuikaga kemata motivational speaker muthuri wa huruka wenembe abe ali atigire nyumbe yo kwina kanyamu karuru yes ageka shopping yake onoko gutire no nginya igurire yes ana manuthu maku macio ni mwe yakaga namo okora ikarite thi na inukite na itagwo ndo na nyamu ino itagwo muzingo wa kiria wa nyamu ino itagwo kiria ino ko hana mai ino itagwo jini wina bogir bejo kenuthu uratigitie ura inukite na kio kenuthu akaga na kio biu yes wekira inuka na kio ni gwarana ni undu wa kuhurithania micamo ati ni akohoria ahorie nake eigirira hau reke guteithie ngwire Neighbor male kwira go parking. Muizo uma kuyugurwo ni maid. Ndio kuyuguragira. Ukibukora tora la leigua. Ora moita. Na ndio digoro kola na uma. Uma nyere. Yes. Uma nyere kwa ni. Kwa uma. Wale kora jambu ya ikiri yari hale kabiti wakora jambu tondu herorie guira gwitengeria maguta guire hau yes take gweterera kana umite na guku girigiri wakora jambu ya we bridge yes take gweterera kwaja ende aiguire we jambu indi wa muhurira we mundu mwega muno wa mwira we jambu ini kwina kajamu ndo akinywa rathaka game thimu igathira mwaki sudoku athaka sudoku na iria gacita kwa ndui nisi arathaka hau agichata kuria ugo makire-ini mahozap na ma Facebook na agichata kana arimu wake ma technical teachers bypass no arachati nao ngwire na ora kwira fara ukihanyuka nigetha uinuke ndakwira ni horo ndakuhe da isireke guteithie ngwire ungioywo tha ici woywo ucoki ukiko-ini kia baba wanyu yes gutirira ha ungiigua teria ungikorwo wi nayo ona ukoragia mbia ni ciaki tondu ona ni uraenjoy maisha gutari mbia saa hizi unaumizwa na serikali kuu yes ya ugatuzi na kwako nyumbani yes thirikari icio ithatu wewe wezi kureira maitho guo wewe ucoke ugejere ati we hau ung'ang'ane ni guikara thino miaka 40 no ngwirite ngomira ngororo guo ikona thino ria nginya sigiste iraguitira mata igora kama ugeitho geraga agatigwa gitinguria we warikia guthiaga azuria bisa cia kure wega
Ura rothiko ine. Kwire. Ego zihura. Gozihura. Na mundu akinya akamba kumu introduce kuri bisa yaku. I'm telling you. This is life, by the way. Ngauga ndakwira atiriri horo ucio wa Anisa ri ati ekura ihu uguo kuria China ri na ati no urakira no muigire wendo ni uramumisi na ni uramumisi ri na kene wakwendete na no urane arakumisi thaici andu agucugurikira maundu mamwe mekuo aingitake by the way uthire kindu ngetha na bururi wake aza ono gwiraga atiriri undu uria fani na waikiro keiguru no na makari maria metagwo escalate yes matwarithagio ni Sonko maria makoo kuri America maria wiguaga ati wetia cuma ati akaini na mieri 3 igakinya yes mieri 3 igakinya Rä må ndå cia ngä ikå rå ka ngå rogo nä gå tirä kä ndå kä ngä aga yes cuma ya kari oro ä yo gå thiä mä kore kå u eko mä koro kå u tondå gå kora rä rä cuma oro ä yo okorwo nä mbuci rä wakora nä raingä rana na mbitå ero Kiko-inä kä rä a andå mendaga rä å koraga ndå rä kä ndå raga kä guo renda rä no koti original rä nä iraingä rana kana genuine nä iraingä rana nä kä wenda å tangä korwo I'm telling you reke ngwä re kwä maå ndå maingä må no macenjetie na no Ngai atå teithirie thä-inä wa ihiko especially nä getha gä tige kwagä rwo value kwagirwo value ni kiagirwo value muno gikiro ati kirahikanio muthi ukaigwa ningi thutha wa wiki mo ni giatiganiri no cio ti uhoro ucio no taikoragwo ari yes taruona tungigwa ati ndirateire nyina angaria tucio riu ni news iriku riu ni news iriku ya gwika yo na twatindanira kanya wesi atarathirwo ni Kim Kardashian ucio agoro raya cio ni andu aria me bia muno kou ona gathuri gaka getagwo ria thondeka makompiuta Bill Gates yes nigire rateirwo ni muka ero muthenya ukina gutiri undu urarugamire riu muthenya ungi thutha wa mafia macio mothe we take mundu ikaraga rukagi na ha gite gia thutha uhuragwo ni heho nundu uria gwacinda rugari uthinde ngimaka uramakio ni ndui